Gicunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka wa 2022 kĩragomeirwo nĩ mĩhang'o mĩingĩ ya kĩũteti, bũrũri ũkĩharĩria gũtabania gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio ciumia igĩrĩ hĩtũku, na kĩmera ta gĩkĩ rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ rĩcenjagia na gũtiga biacara nyingĩ hatĩka-inĩ. No nĩ ihinda rĩrĩ bengi ya Cooperative ĩrathondekire faida ya ciringi birioni 11.5 biria njeheria igoti ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana ya faida ĩrĩa yathondekire ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũthiru rĩrĩa yathondekire faida ya ciringi birioni 7.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ Gideon Muriuki augĩte umithio ũyũ wonekanĩte kumana na mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo nĩ bengi ĩno ya kũmahotithia gũtherema ona kũrĩ na ihuhũkanio. Ihinda-inĩ rĩu ũtonga wa bengi ĩno nĩ ũrakũrire nginyagia ciringi birioni 603.9 ũkĩringithanio na mwaka mũthiru rĩrĩa ũtonga wa bengi ĩno warũgamĩire birioni 573. Nacio ngombo iria ciraheanirwo nĩ bengi ĩno irongererekire kuma birioni 301.2 nginyagia ciringi birioni 330. Bengi ĩno no ĩrongereire ũigithia kũrĩ thirikari kuma kũrĩ ciringi birioni 182 nginyagia ciringi birioni 183. Nakĩo kĩgĩna kĩrĩa bengi ĩno yamũkagĩra kuma kũrĩ honge itiganĩte cia nja kĩranyiha kuma ciringi birioni 44 nginyagia ciringi birioni 41. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ bengi ĩno nĩ kwambatĩria ikĩro cia ũhũthĩri wa mĩtambo motungata-inĩ matiganĩte makĩria harĩ ngombo kũgerera thimũ cia moko. Rũhonge rwa Kingdom Bank rũrĩa rũkoragwo rungu rwa bengi ĩno onaruo nĩ rũnyitĩte itemi harĩ umithio wayo ihinda-inĩ rĩu ĩrathondekire ciringi mirioni 405 kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa yathondekire ciringi mirioni 275. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.